ndawa cia thibitarĩ ndeto kama gwakang'ethe atangiaria citherane utakumuteithĩrĩria na kĩũria kana mawoni kwĩtũkĩra namba itu ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 o ũndũ ũmwe na ya kawaru mũndũ wĩnayo Taman Kush. Ningĩ ndingĩaria maũndũ macio itarĩ na ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio kũrĩa gwa KEMSA na nĩwe Mheshimiwa Irungu Nyakera nĩwe chairman wa KEMSA na nĩ wakĩigua Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agĩtiga atwĩra atĩ Mheshimiwa Irungu Nyakera na wakuma kũrĩa kaunti ya Murang'a na rĩu twĩ nake thĩinĩ wa studio na Mheshimiwa chairman Irungu Nyakera geithie karucinĩ na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Na ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngeithie erori aitũ kũrĩa marĩ no njoke ngũririkanie atĩ Murang'a ndũngĩmĩthiũrũrũka na drone ĩmwe mũthenya Murang'a nĩ nene kugona ndocio mekore metumi ndamageithia nĩguo handũ-inĩ hao nĩ twageithĩka na karibu sana. Ũtatwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa gwa KEMSA kũhana atĩa? KEMSA nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Thank you. KEMSA tondũ ĩkĩrũgamĩrĩire Kenya Medical Supply Authority nĩyo ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa watho wa Kenya ya kũgũra na ndawa na gũtwara mathibitarĩ-inĩ ma bũrũri wothe. Actually o mweri ũmwe makoragwo magĩtwara ndawa thibitarĩ hakuhĩ 10,000 iria ciĩkuo cia gũkũ o mĩeri ĩtatũ yani makorwo makinyĩtie ndawa thibitarĩ 10,000. KEMSA ĩheaga ndawa counties na mathibitarĩ marĩa manene hamwe na thibitarĩ cia mahonge ngũrani ma thirikari wakorwo nĩ University of Nairobi na kũrĩa kũngĩ ũgakorwo mena thibitarĩ natuo tũgatwarĩrwo ndawa nĩ KEMSA. Nĩguo ũtatwĩre atĩrĩrĩ chairman nĩ kũmahe kana nĩ kũmenderia? Nĩ kũmenderia. Okay. Nĩ kũmenderia no gũkoragwo na arĩa iria cia kũheanwo. KEMSA ĩkoragwo na mbeca mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba wa mbere nĩ mbeca iria cia KEMSA yo nyene iria gũraga ndawa na ikenderia counties. No imendagĩria na thogora wĩ mũbacĩrĩru mũno wa thĩ mũno ũrĩa tũgũrĩte mũno na ũkongerera kĩndũ 5-10% afu magatwarĩra counties. Kerĩ nĩ iria ciĩtagwo programs iria tũnyitanĩire na bũrũri ma nanja thirikari cia wako nĩ Global Fund wako nĩ US government hamwe na thirikari ya Kenya indo iria tũthiaga kũgũra tukaheana tũhũ mũno mĩena-inĩ ya malaria, TB na HIV wako nĩ family planning indo iria tutendagia no kũheana to. Good. Waingĩra kuo rĩ tondũ ndaririkana wĩra nĩ kũheo ũrahirwo nĩ President His Excellency President William Ruto. Wakorire KEMSA kũhana atĩa na hihi nĩ maũndũ marĩkũ hotete gwĩka? Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũgũrokire na kĩhato ũgũkũhata mũno tondũ hau kabere KEMSA gũtirarĩ na ngumo njega. Reke njuge na wĩra ũcio twarĩ gũkũ Inoro Sunday nĩ mweri 14 wa May rĩrĩa president nake aheanaga speech ya brief yake kwĩ media na orio ũhoro wa KEMSA ona tendire kwaria ũhoro ũcio. Nĩ ugire KEMSA nĩ mũnogetie mũno na gwĩka ũrĩa wothe akĩhota atigĩrĩre atĩ KEMSA nĩ agera na niĩ na ndakĩrĩ gũkũ Inoro radio ndiamenyaga atĩ kĩroko nĩ niĩ akũhũrĩra akĩhũrĩra kĩroko kĩu the next day Monday akĩnjĩra KEMSA nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ arenda thiĩ kuo na ndĩmĩtherie gũtheria nĩ kwa mĩena maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ image ya KEMSA tondũ KEMSA nĩ ĩkoretwo harĩa thĩinĩ wa hĩndĩ ciothe ona nĩ scandals na maũndũ maingĩ mũno maungumania. Kerĩ nĩ ũhoro nginya wa ndawa. Governors nĩ manegenaga atĩ gũtuĩka atĩ ona mathi KEMSA gũtirĩ ndawa cironeka. Koguo nĩ gũtheria atĩ gũtigĩrĩra atĩ KEMSA nĩ yambĩrĩria gũcokia ndawa iria mendagia tene na mendie na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Na reke njuge kuma hĩndĩ ĩyo nĩ maũndũ marĩa maritũ marĩa twambĩrĩirie namo. Mbere nĩ aruti a wĩra. Niĩ ndaingĩrire kũu ngĩkora atĩ kwĩna aruti a wĩra 200 me mĩciĩ
maikarĩte mũciĩ wakwa Oshimani arutagira wĩra mũciĩ koguo nyũmba ĩrĩa ararora nĩ yake ti ya KEMSA wakwa mũndũ ũngĩ ona wako nĩ cook ararugira gwake no ararĩhwo mũico wa mweri mũcara atĩ he mwaka andũ arĩa me mũciĩ marĩhagwo mirioni 365 na gũtirĩ wĩra ona ũrĩkũ mararuta no mbeca mũcara nĩ ũraingĩra o mweri mũthenya wa mbere ngĩamba kuga andũ acio othe macoke wabici na magĩcoka tondũ kũrĩ arĩa makĩrutaga wĩra wao rĩ thutha wa mweri ningĩ ngiuga andũ 200 mainũke angĩrwo ndũngĩbuta andũ na ihinda rĩrĩ ũrĩa kumĩte mũno no ngiuga thĩna nĩ atĩ andũ aya ona mekũrĩa KEMSA gũtirĩ wĩra mararuta ici nĩ mbeca cia mũingĩ irorĩra na koguo kuma hau tũkoretwo tũgĩka reforms nyingĩ mũno mwena-inĩ wa andũ wa HR kerĩ nĩ maũndũ macio megiĩ ndawa counties nĩ ciatigĩte nginya kũrĩha KEMSA mathirĩ na ngorwo ngoretwo ngĩaria na governors ngũrani na kuma nyingĩre o mweri nĩ tũrona counties ikĩrĩha kuma mirioni 700 nginya bilioni 1 atĩ rĩu nĩ marambĩrĩria kuona atĩ KEMSA he direction ĩrĩa ĩrathiĩ na ndawa icio tukĩingĩra twakorire harĩ ndawa iria twĩtaga essentials cikoragwo ciĩ 47 harĩ ndawa icio no ndawa ithatũ tu ciarĩ kuo icio ingĩ 44 citiarĩ kuo na thaa ici iria ciĩkuo iria ciĩkuo nĩ kĩndũ 41 tũtigĩtie ingĩ ithathatũ na tũgũtigĩrĩra atĩ ndawa ciothe ciacokio kũrĩa nĩwakorire nginya andũ ta USAID meherete KEMSA na maugĩte matigacoka thaa ici twĩna mũbango rĩu tũrarĩrĩria rĩrĩa magacoka tondũ tayari makenetio nĩ reforms iria tũkoretwo nacio koguo nĩ kuga at least mĩeri ĩyo ĩtatũ hakuhĩ na ĩrĩa tũkoretwo kuo he maũndũ marĩa twĩkĩte na tũkambĩrĩria kuona na manama atĩ hena kaũtheri good thank you chairman Irungu Nyakera ũhoro wa tenders tondũ KEMSA nĩ kũgũra gũraga onayo kĩrĩtiguo tiko manufacture na nĩ twakĩgua tene andũ maraheo matenda kũu nĩ andũ maratongera nĩ kũ mabilioni marakiuma hau harorire atĩa ũrĩa inyuĩ thũgũrĩ yanyu ũrĩa inyuĩ mũragũra ndawa ũrĩa twekire nĩ twaingĩra ũguo rĩ twambire gũkanja tenda iria ciothe ciarĩ nja na contracts iria ciothe ciarĩ nja tukiuga acio tũtiũĩ ũrĩa maheirwo mawĩra macio koguo twambe tũkanje kuma hau about a month ago nĩ twa-advertisire tenders ciothe na contracts ciothe cia KEMSA no tũgĩka maũndũ matatũ wa mbere tukiuga gũtirĩ tenda ĩkaneneha makĩria ma mirioni 500 koguo tenda ĩno ici nene rĩ yakinya kĩndũ mirioni 300 ĩkagayanio cigoka cirĩ 2 kana 3 koguo nĩguo kũrĩa gũtigakorwo na hena mũndũ ũraheo matenda manene mũno reke gũkorwo na andũ aingĩ maraheo tũtenda tũnini kerĩ tũranyihia atĩ ũrĩa tenda icio ciaheanagwo cia mĩaka 2-3 ĩna tũga tenda ĩrĩkagwo o mwaka gũtigũkorwo na ĩyo ya mĩaka ĩyo mĩingĩ nĩguo Akenya aingĩ makĩria makorwo atĩ onao nĩ marona mawĩra maya na gatatũ nĩ tũraugire atĩ nĩ iria cikoragwo atĩ KEMSA ndĩgũraga directly kuma kwĩ manufacturer ithuĩ tũkoragwo na andũ mehaga gatagatĩ arĩa mathiaga makanyitana na manufacturer na andũ arĩa marathondeka ndawa magatũrehera na tũrauga kuma mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ona ithuĩ ta KEMSA rĩu tũgũkorwo rĩu twambĩrĩirie kũgũra directly kuma kwĩ kũrĩa manufacturer kũrehe bei thĩ mũno tondũ mbeca iria cirakoragwo haha gatagatĩ ti ũru atĩ kwĩna andũ marakoragwo ho no tondũ ithuĩ nĩ tũrenda kũrĩa ndawa igĩkinya gwĩ county ikinye na bei ĩrĩa ĩ thĩ biũ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩeheria manufacturers arĩa aingĩ na mũico nĩ tũraugire kĩndũ gĩothe kĩrathondekerwo bũrũri ũyũ witũ gĩkũgũrwo Kenya nĩyo ĩretwo local manufacturers by Kenya build Kenya na koguo nĩ ũkuona tenda iria nyingĩ mũno citũ nĩ ciandĩkĩtwo local manufacturer tondũ acio nĩo marandĩka andũ aitũ acio nĩo marahũthĩra thitima citũ koguo acio nĩo tũrenda kũnyitĩrĩra
twake bũrũri hamwe nao. hakinya nĩ inyuĩ rĩu kũrĩha suppliers hau hathiaga atĩa? Riu hau ona niho harari mwaki muno tondu county itirarihaga thirikari ndirareha KEMSA ndiragite mbia koguo andu aya othe makoretwo makiruta wira kuria KEMSA onao matirarihagwo so na nikio rona mararega nginya kurehe ndawa ciao na kuma tuke mbeca cingira ciarihwo uguo tukoragwo tukirora andu kuringana na riria mundu arehire indo ciake na no gukiri aria makirihagwo narua makiria aria riu marehaga indo icio essential wako we ndawa yaku ni iria paracetamol, amoxicillin, painkillers iria igoragwo muno ni counties tutingienda ati cithire tondu indo ingi wa utamarihite matikureheria no ni president ni tukoretwo tukiaria muno nake na ni augite KEMSA yongererwo mbeca na agakira ministry kuria tuheo ciringi bilioni 2 koguo twetereire o hindi o yothe nitukuheo twaheo uguo mbeca icio ciothe cikuhuthika kuriha andu aria marutite wira ku. Ni wega haya ni kuri andu angi ndika ni wega ngoria gikeno njitikiria to ni ndimonaga guku makona ndawa ciao tari mithaiga cia kimerera nona nugo cemania na mundu na maeke boyo arakura ni ndawa ta icio ni cirehagwo gwa KEMSA itirehagwo gwa KEMSA kwanza kuria KEMSA gukoragwo very strict na nikio twiraga nginya counties gitumi gia guka kugura ndawa KEMSA mbere niyo ya quality assurance to tukoragwo na lab kuria KEMSA lab imwe tuge ithatu inya iri ikoragwo guku thiini wa bururi ya guthima atio ndawa irarehwo na to ndawa nginya indo icio non pharmaceutical akon ni gloves na kicio ko uguo no nginya ithimwo na itwarwo tutigirire ati cikiuma hau cigitwarwo county ni njega biu koguo icio cia kibuyu hubs stirehagwo no na gutuika ndawa ciothe ni okio cigithondekagwo na hubs o icio koguo ona medicine traditional medicine ri ingigacirithio na ithondekwo ri ina kuria ingithonde ina wira wayo na handu hayo na thiini wa society koguo taru ikekone ndina mumera njui uhonagi undu taru ya kamumera gako guku gwitu getagwo Wanjiru wa Rũĩ ni ukoi ugekira kironda-ini ni kioma riu mundu angikono na ugi wa guthondeka kindu ta kiu ri muge mutareke ate riu angithondeka riu acio nio metagwo local manufacturers tondu riu angimithondeka ithie hena steps nyingi muno niguo nginya riu itigirira ati ni endio nginya kuria poisons pharmacy and poisons board no nginya ihitukio ati ni ndawa thondeke wega so no uri ndauga ni ati o iyo isi ya mwaro baini na iria ingiri ndawa iria ciothe tunyuaga ciumaga o miti-ini ya no uri riu research iria ikoragwo igikwo nginya tigirirwo ati kaburuburu kau ni kena githimi kiria kiagirire kia indo iria uranyuruga ko ati ni gagukugonia ugikanyua haya nitukariri chairman Nyakera Kenya ni nene Kenya ina county 47 inyu mwikite atakana murabanga gwika atia kuona ati ndawa ni ciathie ginya kona ciothe cia Kenya ndawa ni cioneka Madera ni ciathie ginya kuria Turukana ni cioka ginya Gaturi Murang'a kwanyu ni ciathie ginya Voi ni ciathie yani kila mahali mwifangite atia thaiciri actually KEMSA no ikoragwo na area twitaga last mile ati twaraga ndawa county headquarter itwaraga kuri kuria muico with dispensary kana thibitarĩ iyo ona ordering ikago kuma facility iyo na ikwendera twina about iria tutwaraga every 3 months about 2700 facilities across the 47 counties he counties imwe itakoretwo ikigura kuma KEMSA muno aria mena mathire makirite to ina thire munene muno ndugugitikirio kugura ndawa nginya wambe urihe icio so then twina area tureta ERP kana enterprise system the system ino ni ya IT technology ati kuma o facility ni mari hotaga gwitia ndawa ciao directly nginya kuria KEMSA na igathondekwo igapackagewo ta cia facilities icio cigatigirwo ati ni ciarehwo nginya ku na then he mutaratara turarehe
wa regional distribution centers. Okay, makombe riu gwakorwo ati warehouse to imwe to ha Embakasi gwakorwo kwina warehouse Mombatha, kwina warehouse Naikuru, kwina warehouse Githumo, Kakamega, kuria mwena wa Tharaka Nithi kana Meru imwe yacio, ati region icio ciothe cikienda ndawa citirigira guku Nairobi gukorwo na ona wako ni marori maria mako distribute mariumaga hau niguo tutigirire mbere ntwanyihia mbeca iria turahuthira na marori maria mothe marauma Nairobi magithi oturukana na kuria kungi. Keri ati turnaround time ihinda ria county gwitia ndawa na gutwarirwo ndawa rinyihe makiria. Na gatatu gukorwo ati nginya mawira ni turatwara mawira kuria thiini wa kuria mashinani. Thengiu muno macoki macio ni mega magukorwo ati KEMSA ni ukorwo na distribution points cia ndawa guothe bururi-ini. Tareke nguria hihi uria muteithagia county ici citu tondu tariu ni njigua magavana makiaria na ndeto icio twacikora ngatheti-ini ni ta gukuri katereiaga ndawa cia Murang'a ukaigwa ni ciaiywo ni ciathie Nyandarua, ni ciaiywo ni ciathie Kiambu, ni ciaiywo cia Kirinyaga. Hihi muteithagia atia thirikari cia county mwamatwarira ndawa icio kana inyu mwamanene uguo ni mwathie ithu tondu ni kwi kiria ni health ni devolved koguo ithu wira witu twegukinyia ndawa gwi county wira witu ni wathira. No president ni ambiriri ni ugite ni kugia na iria tureta national health integrated system ya riu ya kwambiriria kurora ndawa cia kinya haria county ri no waheo prescription ici hana atia mbere kunyihia uici ucio tondu ni ukoretwo ho ati ndawa ni ciraumio ku but keri niguo tumenye nginya mirimu iria ikuria thiini wa counties niguo ona in terms of preventive care tuhote gukorwo ati turarora makiria. No program we ya president ya kunyitirira mwena wothe wa health na yo national health integrated system yo ni guteithia kuhurana na uici ucio wa ndawa thiini wa facilities. Mundu ranjira atiriri haha Chairman Irungu Nyakera ati kama ugeithia muhesh no muririkanie yanagiria kayo Murang'a ndawa cingehe atware ndawa kwa hoingi riu ciagurwo ri tondu gavana akiri na budget ri riu agura no gutwara tugutwara niguo. Mathire mahana atia county cina mathire maigana atia gwa KEMSA thaici ni bilioni 3 3 billion 3 billion kana 2.9 icio riu nicio county matarihite. Hihi no tumenya ni county iriku itongoretie na mathire Nairobi Nairobi ni mathire maria maingi 254 million then ishingi no muno counties marakiuga metereire if mise hinguke ta kiumia giki kana next week to counties mena bia nyingi muno collectation mena bilioni 77 niguo turameraga wina 77 gutuikia ithatu ri ndagika kindu kinini kiri tuikia ithatu ciothe ciguthi kugura ndawa tondu gutie undu ungi ithu tureka tugite actually ni twirite ginya procurement kuria gwitu ndawa iria cikugurwo no iria twitaga class iria cithiaga na iri fata muno kule thiini wa mathibitari ni twakorire kwagura go ingi cia class B class C ndawa iturite ku na indo iturite ku itagathi kundu mwaka ni tura dispose indo cia 1.8 billion ile ciratwikite expired ndawa ile ciothe cicinwo ko giciria ati indo cirorira ni undu wa kugura indo citakuthika nikio ndoga mbeca iria ciothe ithu turaheo thaici cirathi kugura essential medicine niguo we urendire kwanjia handu hatheru nikio ndiraugire icio cieherio cicinwo warehouse cituike empty ihatwo riu twambirie kurehe ndawa nginya indo iria ciarehetwo hindi ya covid icio nacio riu hena cia bilioni 1 riu ni turandikire cabinet kiumia githiru matuhe rutha nacio tucine kana tuheane no nyingi ona citingiteithia akwa riu ni body bags ona cakahora no mario 500 na twina milioni 3 yani andu metereirwo makuo guo metereirwo makuo muno so nikio turoga most of them oniti ati fata cikare hau tondu no turihaga insurance ukarihira thitima ukarihira space iyo
atie fatane kaba muri kanie nacio take ngori kiuria hihi mwiroreri nge kwa kiyuria wira wa chairman ni uriku ru wira waku kuria kwa KEMSA Irungu Nyakera wita chairman riu ria parastato cikoragwo ri body niyo ikoragwo nyene parastato ati wakoni kwiyuria vision ya body yo no mirehaga no ugaga uria tuguthie irehagwo ni body ya na body igikoragwo tongoretio ni chairman ya na riu body niyo iheaga hinya management itongoretio ni CEO kamera riu ithu turenda tuthio ta body koguo inyu ta management tutware yo riu management ingithi guku tondu ndihetwo hinya wa kuga kure irenda guthi riu ithu ta body ni ithu tuhetwo hinya kuga direction ire turenda guthi he mundu uraigua akienda kumuria atiriri ta Njoroge Tiroka Ndero no ni maoni make aroria why only KEMSA market should be open to any willing supplier for competition na bei itashuka inyo no inyo tumwetekeretio kugura ndawa cia counties cia muingi yani no ni counties ni cieheririe watho uria wariho ati mariguraga KEMSA ni meheririe koguo o county no igure kuria guothe renda nikio ndauga ta tha ici mieri iyo 3 ni county 38 ikoretwo ikigura kuma kwi KEMSA he county kenda itaguritio na ciringi kuria KEMSA mieri iyo 3 au watho cio ni weheririo ni wariho riu KEMSA he maundu matatu eheaga counties matangiona kundu kungi mbere ni credit ni thire tumaheaga thire nginya wa thiko 210 thiko magana meri iyo ni mieri mugwanja and no itie ndawa ukariha thutha wa mieri mugwanja guti mundu ungi ungienderia county na njireo keri price ithui bei ni njega tondu ithui indo citu tuguraga na bei ya thi na tondu tukigura ciri nyingi muno twagura na bei ya thi tutirongerera margin treasury ni tuheaga mbeca cia mishahara koguo mbeca iria tukoragwo na bata nacio no ici nini ni so ukakora indo turongerera 5% kana 10% ithiete muno gatatu ni regional distribution ira twitaga last mile ati ndawa wetie ta county tutigokurehera kuria headquarter yaku tugutwarira nginya thibitarĩ turia tunini twa macinani kuria mwisho na mwisho ni quality assurance ati tugutigirira ati ni undu wa lab area itu gutie kindu giukaga wako ni syringes kana ndawa gikaga guthimwo na kurorwo ati quality yayo ni njega indo iria ciothe tuguraga cikoragwo na iria twitaga shelf life ya 75% tugutie kindu ati turagura kia ku expire koguo na tugitwara indo county ikoragwo ci ndawa njega uguo county ici 11 kenda county ici kenda ni irate credit igate thogora igate kwa kureherwo distribution na igate ginya quality maiketi andu ogwati-ini tondu matie na guarantee ati quality ni njega na ni kio andu makigura kuma gwe indo cia mathibitari ma thirikari ni tita private tondu mamenyaga twatwara haria Cairo dispensary ri mundu uri guko agiciamukira ri na no menyo ati kana machine cia kumuonia ati indo icio ni njega niguo haya ndeciria tukwamba hihi tuhomuke nigetha twacokereria tuthi na mbere na ndereti ino no he kiuria kirorio kana ni mukoragwo na security provisions contract icio mwena cio ni mundu wari munene wa borithi uroria kiuria ho na tha ici ni njui ni cirekirwo tender o maundu manyu mothe ni tender open tenders ciothe mutire ka mwene atire ka mwene haya thengio tambe tuhomuke mwiroreri ni tuguthi na mbere na ndereti ngiroraga ciuria iria muratuma ondu mona maoni manyu ni mandeithagia muno kuhota kuria ciuria na studio tuna chairman wa KEMSA Irungu Nyakera. Good, netwacoka riera-ini studio tuna Irungu Nyakera chairman wa KEMSA na muheci ndero ngugeithia muno ni Karanja wa Knoxville
wa kuria Gatanga kwa Nyumuranga murata wako muno yarauga ni murata waku biu ugeithike mundu gwitwo Mankush tumuta pastor kuri arajira geithia jambeyo ti Irungu Nyakera ni tuwaine. Aya mundu ginake gukugeithia ni mundu retwo Maina wa famu ari kuria Mareira arajira geithia chairman KEMSA PS Irungu Nyakera ni marakuririkana muno nginya na kiama kiria gia farmers itatwire atirire muhesh county ici kenda ni ile kustaguraga ndawa kuma gwi KEMSA iria cia Mount Kenya ri iria itakoretwo ikigura ri twi na Laikipia Kiambu Naikuru na Embu acio riu nio a Mount Kenya aria batakoretwo makigura na ntugeretie kumariria kumera gurai to ndawa ici ni cia ticitu ni cia andu anyu na iria muracigura na bei yo baciriru uguo ri ni andu anyu murateithia na noguo meguciona na njira huthu kuria mathibitarĩ-inĩ. Haya hihi inyuĩ KEMSA ni muthia mathibitarĩ kurora oguo na njira cianyu mathina maria me mathibitarĩ-inĩ hihi ni ndawa iria kugutari nigetha mukamenya kana mwetagira supplier? Actually tukoragwo na sales representatives kuria every region na timu elu ithiaga o thibitari ikiroraga niki matari mared kiria kirabatarania makiria ya nigo rikaheana report nginya guku headquarter wako hena indo cirathi ihenya makiria magakorwo nio maraheana report kana kuria magatindika makamera tigai kugura kuu ukai mugure KEMSA bei iria muragura ndirai na governor wakaka former governor wa Kakamega witagwo Paranya na Paranya arajira he hindi arakaritio muno ni KEMSA akiuga ndagucoka kugura ndawa KEMSA ajirire thutha wa mweri umwe arihire thira wake wa KEMSA na agicoka kuihenya tondu ndawa iria agurite ciari maita matatu thogora maita matatu uria mamwendeire uria aguraga kuria KEMSA okay nego thengio riri mwafuta andu niki mwaroraga mugifuta na tondu he mundu ajira haha ati negure uru tondu ni akoretwo akiruta ira na KEMSA hinda inene na matiarihagwo ni makiragiriria muno no ni acokire agifutwo kariki mwaroraga chairman mugifuta andu tugifuta tondu uguo ndakiuga reke last year mwaka ugithira ri KEMSA ari na aruti a wira 932 magana kenda mathatu ni ngiuka ri mari 750 na thaici ri kwina andu 520 koguo aria mathiite ni kuma tuke ni andu magana meri mathate na bado wira no urarutwo ore warutagwo so uria kwahanite ri ihinda-ini riri ria thirikari ino rathirire haria mwisho-ini ri KEMSA yatuikite tari yo employment bureau o mundu wa siasa akoe na mundu wake muci agathi kuria KEMSA akauga nyandikira mundu akaheo contract akero wira ndo gucariria wi thiini ko kurari na andu aingi muno andu matarari na mawira mararutaga na koguo kindu kire ithu turarora no maundu meritu mbere ni disciplinary wako mundu ari na thina wa discipline kana handu arahitagia ucio ni turambaga kaba kehe keri ni ria turetaga lifo last in first out mundu wa mwisho kuingira ni wa mbere kuma tondu agiko mundu akoretwo kumia ketano 10 ri ndungimweheria iguru wa uyu urakoretwo ku miaka iri tondu aria maraingiritio na njira icio ri ni aria maraingiritio miaka ino no ona tukiugaga uguo ri ni tuwi ati aruti a wira aria marutaga wira muno na wega ni acio contract no ona mundu mwandike permanent and pensionable ndigiro ngimufuta ndungimweherio uguo ona igoti tayari ndi ugite utingifuta andu o uguo so njira icio na kumania na hau ni turanyihirie mbeca iria tuhuthagira o mweri kuma 107 million thaici turariha million 70 kontranyihirie o mweri na million 37 icio ni kuga mwaka ni million 500 mbeca icio million 500 reke tugure ndawa nacio niguo ndawa muguraga muno kuma ko
bũrũri ũrĩkũ ndawa nyingĩ rĩ ciumaga kũrĩa India kana China kana kũrĩa mĩena ya Malaysia mwena ũcio tondũ nĩkuo bei ikoragwo ĩrĩ thĩ tondũ ithuĩ tũkĩgũraga icio cia bei ya thĩ. Ndakũrigwo tondũ he mũndũ watũma message aranjĩra atĩ he ndawa ndirenda kũmĩgweta rĩtwa ndĩkae gũkorwo tiguo atĩ he ndawa ĩratuĩka ĩna virus njũru mũno nĩ mũroraga maũndũ ta macio ndawa ciareho iyo nĩyo lab ĩrĩa ithuĩ tũhũthagĩra na nĩkĩo ngugaga ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩtũrahũthĩra lab kana atĩ ndawa iria ciothe ithuĩ tũragũra nĩ ciragera lab na gũtirĩ ndawa yumĩte KEMSA ĩngĩkorwo na kĩũndũ ta kĩu. Actually ndĩrarĩ na Professor Mugenda kũrĩa Kenyatta University na aranjĩra he hĩndĩ mareheirwo ndawa ĩngĩ kuma supplier o ũguo na within 2-3 days ndawa ĩyo yarehete mathĩna maingĩ mũno kũrĩ thibitarĩ ĩkĩrũgamio o rĩmwe na koguo nĩkĩanjĩraga tondũ nĩanjĩraga indo iria ciumaga KEMSA ndarĩ ona kana ndarĩ aigua atĩ ndawa ĩmũreheire mathĩna tondũ na kũu no KEMSA ĩgĩtwaraga ndawa nĩ ndawa cia mĩrimũ terĩ koguo ciũkaga mũno mwĩtagia mũno muno nĩ ici NCD na non-communicable rĩu ũkuona nyamũ rĩu ta cia painkillers nĩcio counties magũraga mũno kĩrĩa antibacteria antiviral icio nĩcio iria ithiaga mũno he mũndũ ũrakũrora agakena mũno akona wĩ njamba njĩthĩ wĩ mũyuthi wĩna mayũ wĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa kũrehe ũgarũrũku kũrĩa KEMSA na gũteithia andũ aitũ na nĩ wakĩrũgamĩte kũrĩa Mũrang'a ndarũgamĩte kũrĩa Mũrang'a gĩtĩ kĩa gavana rĩu nĩ njĩ tawe ndũkĩwe ũkoragwo wĩ wa 48 nĩ ndĩ wa ngogoyo niĩ ndakĩrũgamĩte kũrĩa 021 no kũigana citaiganire no ndũkĩkunĩka kwa mũiko tikuo mũico wa kũruga ngima koguo no tũkaria nao nĩguo nĩ wĩiguaga ũgĩcokia ũkĩrira ũkĩigua ũru nĩguo wakĩrutĩte wĩra ũkaingĩrana na arĩmi nĩguo no he wĩvu yokire yaunda harĩa mũico-inĩ ĩgĩtũgũtha na niĩ ndingĩahotire kũmĩrũgamia tondũ twakĩrĩ o mwena ũcio ta Kenya Kwanza na andũ arĩa magire kũhe kura rĩ marĩ ona itũmi ciao na arĩa maheire niĩ ndĩmacokagĩria ngatho tondũ na gĩtĩ gĩkĩ gĩa KEMSA ndaheirwo nĩ ũndũ wao koguo ithuĩ tũkũruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ ũguo rĩ tũcoke tũikare thĩ nao tũmorie rĩu rĩ mũrenda atĩ rĩu manjĩra rĩ tũgĩbange ũguo no ũkĩrora ti cia Mũrang'a tuge cia bũrũri ũguo ndũĩ mũteti no mũteti na wĩ mũtongoria warĩ PS rĩu wĩ chairman ũrĩa ũtongoria-inĩ ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa ũteti na ũtongoria wa bũrũri mũrawona atĩa kenjuge tũtirĩ harĩa twarĩ tondũ na economy nĩ yambĩrĩirie kwĩyũkĩria thirikari kenjuge ihinda-inĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ he kĩndũ kĩmwe yekire na ithuothe nĩtwanegenaga na nĩ gũkomba nĩ twakombaga mũno he hĩndĩ actually during COVID twakombaga birioni 3 o mũthenya na ũgĩkomba nĩ kũririkana atĩ no nginya ĩkarĩhwo kĩragwo ndawa ya deni ni kulipa no nginya ĩkarĩhwo koguo thirikari ĩno yaingĩra rĩ ĩkĩingĩra ihinda-inĩ rĩrĩa mathirĩ macio marambia kũrĩhwo ndĩraririkana about a month ago ndĩna Professor Ndung'u tondũ nĩ akĩrĩtwo atũhe birioni 2 icio cia KEMSA akĩnjĩra rĩu ahũrĩrwo nĩ president akĩra president ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria ũguo ndarĩha China birioni 78 kwa president akĩmwe okay kĩambe ũhorere ndetĩkagia atĩ nĩtwahota kũrĩha birioni 78 na tũrĩ oho kwĩna rũni rũnene mũno rũroka rwa Eurobond rwa $2 billion icio nĩ ta birioni 290 rwarĩhwo next year July mabũrũri ma nanja na investors arĩa othe marĩ hau maugĩte Kenya no nginya default metagĩra Kenya default rĩrĩa tũrokire na mĩbango thirikari ĩrokire na mĩbango ya kũrĩha maruga actually tũkwambĩrĩria kũrĩha tene tũkwambĩrĩria kũrĩha December ningĩ mabũrũri macio marauga
Kenya ngiriha tene ni ko default ya wewe ithuĩ nĩtũkũrĩha mwĩkĩ ũrĩa twenda kũrĩkia mathirĩ maitũ ithuĩ gatene twenda kũrĩkia tene tũgoka rĩngĩ tondũ thaa ici nĩtwĩbangĩte kũrĩha koguo mwena-inĩ wa economy rĩ nĩtuonete tayari nĩyambĩrĩirie kwĩyũkĩria then urore agenda rĩngĩ nene mũno mwena wa gĩthomo within that 1 year nĩ kwandĩkĩtwo arimũ 55,000 ya 55,000 teachers na gũkorwo atĩ nĩtũrandĩka arimũ nĩ andũ matarĩ mawĩra tarĩ macokio mekĩrwo mawĩra-inĩ but nĩ kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩgacĩrithia gĩthomo the same for nurses o ũrĩa ningĩ kũgacĩrithia mwena wa ũgima wa mwĩrĩ so he maũndũ marĩa marekwo matarario marĩa magũtuo within another 1-2 years nĩ tũkuona the outcome yamo na koguo niĩ ngiuga nĩ atĩ andũ makindĩrie na makirĩrĩrie thirikari ĩno rĩ nĩ ithuĩ twamĩthurire actually ithuĩ ta gũkũ mwena-inĩ wa Mount Kenya twamĩheire 47% ya votes iria rĩu 53 moire the rest of the country but 47 ciarĩ gwitũ koguo ithuĩ twamaheire kura rĩ tũngĩmahũra rĩ magũthikwo because ona president kĩonaga ona agĩbanga thirikari yake ona akĩaria ũhoro wa agenda yake ambagia na gũkũ gwitũ tondũ nĩoĩ nĩ ithuĩ twamwĩkĩrire hau koguo tũngĩmũnyitĩrĩra nĩ tũĩ within another period of another year or so tũgũkorwo tũkĩona maũndũ me sawa no ũngĩthiĩ kũrĩa macinani ũngĩthiĩ ground-inĩ ũrakora andũ makĩhĩkĩka makona ta gũikarire mũno mangĩkahingĩrio ciĩranĩro mũciwa nĩguo ona kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkĩmaragĩria ũguo rĩ nĩ tũkĩmeraga ona ũngĩciarithia gacaũ rĩ ndũngĩgakama o mũthenya ũcio nĩ wetangagĩrĩra hanini koguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa gweterera no ningĩ ndũreterera ũtakũrora ũkona maũndũ marekĩka ta counties rita rĩa mbere counties nĩ cirarĩhĩtwo mbeca ciacio ciothe mbere ya mũico wa mwaka na counties ciarĩhwo nĩ kuga mbeca nĩ ciathiĩ kũrĩa macinani nĩ kuga nĩ ciagũra ndawa nĩ ciaheana bataraitha nĩ ciaheana mbembe nĩ ciaheana nĩ ciarĩha CHVs nĩ ciĩka maũndũ ma kũrĩa counties na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩkwo he maũndũ manene mangĩaga gwĩkĩka thaa ici ta mabara gwakwo na kĩ tondũ ningĩ bado thirikari harĩ ĩrĩ nĩ hau ha gũkorwo atĩ mbeca nĩ ngunderu na nĩkĩo marathiĩ ũguo ĩkĩyũkĩragia kwĩna mwĩhoko nĩguo good thank you ũngĩrora wauga nĩ mwathuranire 47% na nĩ njega nĩnyuo mwathurire shareholders arĩa anene nĩ andũ a Mount Kenya no woka Nairobi shareholder ũyũ kawaga tondũ tarĩu kuma rĩa devolution yokire senator Nairobi ndarĩ akorwo wa rũthiomi rũrũ tũraria governor Nairobi ndarĩ akorwo wa rũthiomi rũrũ wa Nairobi ũmĩonaga atĩ na nĩ kuo headquarter ona cia wĩra waku Nairobi ona tũkĩmĩarĩrĩria mũno tũmĩaragĩrĩria na kĩeha mũno tondũ 38% ya population ya Nairobi nĩ ya kuma Mount Kenya na ũkĩrora ũguo auga kuma twambĩrĩrie devolution 2010 tũtirĩ twakorwo na governor wa rũthiomi rũrũ tũtirĩ twakorwo na senator wa rũthiomi rũrũ warora ma MPs nĩ anini warora MCAs nĩ anini mũno so nĩ kuga ona gũtuĩka ithuĩ twĩna the biggest investment gũkũ Nairobi rĩ tũtikoragwo na andũ a gũtũrorera na nĩkĩo njugaga andũ tũikare thĩ rekei tũcire twambĩrĩrie gwĩbanga maũndũ maya nĩ gwĩbanga tũngĩbanga twambĩrĩrie gũcokia Nairobi mĩena-inĩ witũ kwanja kũrĩa Mũrang'a acio nĩo aikaria a Nairobi nĩo makire nginya Nairobi tondũ aya a Kiambu magĩũkaga na makainũka mũciĩ Kiambu a Mũrang'a mokaga wĩra na makarara kuo na makamĩkũria koguo nĩ tũkwenda mũno ithuothe ta andũ a Mount Kenya twambĩrĩrie gũcira ũrĩa tũngĩingĩra Nairobi ũtongoria-inĩ wa Nairobi nĩ kuona ta kũngĩkorwo na ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ thutha wa gĩthurano kĩu kĩarĩ kuo kĩrĩa gĩatigire andũ magayũkanĩte no gĩkorwo rora mũndũ ta Sonko
riria rugamire 2017 ali aheirwo kura 970 Uhuru aheirwo 600 ya tondu Sonko ona gutuika ari mwena wa Uhuru ikamba riothe yale mwena wake no ritiaheire Uhuru riothe yareheire Raila ya ko ni kuona ithuiri no nginya na ithu tukona kamwene ya tuge giki kinene ri giki kinene reke tuhe uria tukahe na ngwihoka ni Ruto no ici ingiri reke twibange na gaito ati tondu ati ona ngithi kuria county ya headquarter ya either wako ni governor kana senator ni ukora mundu ungihota kuigua ruo rwaku ungihota gukwaririria no ungihota gubanga wako ni ahuria biashara matikahurwo matigatindiko muno macaririo uria mangiteithio makiria no nginya twambiririe kurora Nairobi na njira nene makiria ona manjiraga atiriri ndacemania nao ati yanagiria kayo nima haya Ken wa Muthithi ni arakugethia rucine na arauga ni uraruta wira mwega kuria KEMSA ni message adomira haha kwitukira kawaru he mundu rajuria atiriri ngurie county system muguragira ndawa ri o maguraga ku watura he county kenda na ni wagweta Laikipia Kiambu ile itokonie Nakuru na Embu aya matiguraga ndawa KEMSA ni kuga hi maguraga ku kwi ma pharmacists o ko broad aya kiuria kiu kingi ni mudagitari muciri wa Mpeketoni urakuria thibitarĩ private no moke KEMSA kugura ndawa no magure no tha ici tutiramendie tutitwararikia nginya kwenderia cia county no mubango uria wiho department oyo itwaraga ndawa National Referral Hospitals kuria wako ni Nairobi University Clinics iyo niyo itagwo SSD departments supplementary supplies department iyo within a year also ni tugukorwo nginya tukienderia private thibitarĩ private no twikiritie ni watho. Professor Deru ni akugethia chairman ajira why import medicine from India and other countries which just make generic medicines, can't we make our own generics? Very true. We are importing 60 to 80% ya dawa citu na to ithwe even the region niguo ikaga na nikio raigua uria thaici turauga uhoro wa go support local manufacturers ni kuga oyo nawe governor ngienda guthondeka kindu tu importaga oke utwire ithwe ni Kenya ni mu importaga kindu giki ithwe twenda gugithondeka guku tuhe commitment ati ni uriguraga kuma kuri ithwe ni tukuhe as long as of course ni hitukite kuria poisons board na kuria kunge guothe ria tureka tenda icio ingi iyo yaku nitugwikira local manufacturer na wako nowe tu uthondeka gukora kariri ithi towe tu uguturehera na local manufacturers ona tuguraga ciao na goro hanini by up to 15% and turenda kumakuria kogo thina ni ati tiete ciekuo tukaga kugura ni gutari na roko uyu afuate mitaratara yothe iria ikiritwo no nginya to niguo indo iria turagura quality assurance how tutige koria tutige negotiate no nginya ndawa iria turagura ikorwo ni ndawa iria onani iragura ta chairman thibitarĩ heo na huthire niguo hihi mutwaranaga tena ministry ya health ministry niyo maito witu za parastato koguo ni tutwaranaga wega muno nao tondu na gukinya treasury tutingitwara no nginya tutware through the ministry koguo ni twarithania muno wega muno nao mwena-ini wa universal na primary health care tondu ithuĩ ni ithuĩ tukiguraga ndawa icio cia guthi kuheanwo kundu guothe essentially kindu ndawa yothe iragurwo ni ministry iguragwo through KEMSA. Good. Haya ndere uguria kiuria ni Wambui wa Muturi wa Inoro TV arehaga tabarira ya ndagitari na no akuria gwitu Mathioya no wa Mathioya kuria account ya Muranga na nieka wega tondu riu uyu ni wira wake muno kuria kibiri-ini kia ndagitari thengio Wambui wa Muturi arajira nguria atiriri hi nice show muulize about government hospitals
iria ciagaga consistent supply of medicine mpaka county level hospitals. Yet KEMSA signed the deliveries. Wagonjwa wanaambiwa wakanunue kwa private chemists. Hau atia na wabui wanyandikira message na githungu githwairi ona ndukwandika na gikuno sawa na wanyita kiuria ke wabui ndanyita riu mathina macio ni matatu nigutirago mambo ni matatu nigujigwa okay nigugirago wa mbere ri ugakora county iyo already ititie ndawa KEMSA ya yagita gwitia ithe tondu ni marabangana kukunja na andu angi kuria makugura kana matiretia KEMSA tondu mena mathire matarenda kuria KEMSA marorera thiri ya no thiri ucio no nginya ukariho ya koguo ugakorwo KEMSA metitie keri ugakorwo ukoraga kwina tu cartels kuria ground ya na no tukoragwo twi nginya mena ya pharmacists imwe nio ene kuria pharmacies ko matirenda pharmacy eno ya thibitari ikorwo na ndawa to magutumaga pharmacy karia hauja hauja ya ona lab no the same ugakora nginya consumable cia lab ni magite kugura ya tunyamu tunini niguo tondu mena lab yao hauja koguo wewero hekire na kina urenda uthimirwo no kerwo na thiharia guku itu machine itu ni rathukire ya so macio nimo maundu kuria thiini ni wira wa governor na timu yake kuhurana na ungumania na maundu macio niguo matigirire ati ndawa thiini wa pharmacies tondu murwaru ona ngithi thibitari eterere mathaa matano ni agweterera horeire ono ni ndagitari akinya haria pharmacy ero gutire ndawa no ndakuririkana maundu mangi mothe aguthie kiugaga thibitari iyo ndiri ndawa ya no angethi na heo ndawa ona gweterera ucio mathaa macio matano na ndagitara ni akuga ni nyonirwo nitwikarire hanini nyonirwo ndaheo ndawa no imatari ndawa au matari ndawa akuga ku tikwega riu cartels ici mari cigekwa atia tondu anga cikukira mahali ciguothe no governor no mahurane nacio murata wakwa governor Mung'aro wa kuria Kilifi ucio niwe uguraga ndawa iria nyingi muno kuria KEMSA aguraga kuma kindu milioni 500 kamarwa iria atia ona tikurwara ni kuga iyo ni agenda ya keria nene tondu you find your priority ya kiru kiria we urona nikio kina bata muno nikio gwikira mbia nyingi koguo thibitari cia kuria gwake nacio citiagaga ndawa ukoraga pharmacy ciothe ona angikorwo tina thire atarihite nini ahuragira thimu akanjira tukariha next week abai muhitukirie ndawa cia milioni 100 kana cia kina ciukage ya within a week ukaigua ni arihire oria kwirire ya so ona guku gwitu ri magenda ya yabagiria haria budgeting niguo ati magatigirira thiini wa budget magithoreka budget ni mekira budget ni na njiganu ya ndawa tondu utakirite budget ungikira budget ya milioni 50 ni kuga ndungigura milioni 100 cia ndawa na no agikira nyingi cia maundu mangi so yabagiria haria budget koguo ni ngiuga ni wira wa counties gutigirira ati thibitari ciao ciothe acina ndawa na ndirahuragirwo kuria ni muheshimiwa umwe kunjira thibitari yago kwao kuria Murang'a ndiri ndawa ona hanini no ni njui governor wa kuria Murang'a ni akoretwo akigura ndawa ku KEMSA actually aingira ona gwakwa kirumanagia ni no njuge kuria KEMSA ni akoretwo akigura ndawa aya nona hindo woigo ogwo mundu ajira atiriri Kamau era chairman Irungu Nyakera Embu level 5 gutire ndawa wogethi ku wirago he chemist ire uguthie kugura na ito tiona Embu matiguragira Embu matigura ndawa kwa KEMSA ne list ni ha ni thire menaguo ona tithire munene ona matina thire no ria gukorwo to komena mifango engi ya kugura kundu kungi ya kugura kungi na ti kwa KEMSA no wende watho ucio cokio wago kwira counties no nginya magure KEMSA watho ucio wagirio cokio ona wakorwo ni kumera ati no ugure ndawa nja ya KEMSA ungikora citire ku KEMSA ungikora KEMSA ukore ugucaragia ndawa 10
na nĩwona kenda na ĩmwe no yagarĩ mweri no thiĩ ũkagũre kũu nja no ithuĩ tũgũtigĩrĩra iria essential icio ndakwĩra 47 mwena cio atĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩaga. Good. Twĩre inyuĩ mũrĩ ta KEMSA hihi he maũndũ mangĩ mwĩkaga maya metagwo ma nĩ CSR nĩ nyona ateti nĩ mokaga gũthima andũ anga free medical camps mwĩ maũndũ inyuĩ mwĩkaga ma gũteithia communities? Nĩ twĩkaga mũno mũno ta CSR ta icio medical camps na nĩ tũkoragwo na emergency ndawa rĩu tũngĩigua handũ hena accident ndawa cia mbere cia kũheanwo thibitarĩ iria ciratwarwo andũ arĩa maumĩte accident icio ciumaga gwĩ KEMSA na tũciheanaga ta donations rĩu ta rĩrĩa kũrarĩ Londiani accident ndawa iria ciothe ciathire Naikuru ciaumire KEMSA na ciathire ciheanĩtwo. So he maũndũ maingĩ mũno twĩkaga megiĩ kũheana ndawa ona ici ndawa citũ iria twĩtaga short life iria citigĩtie mĩeri 5-6 ci expire nĩ tuthiaga tũgĩciheanaga nĩguo citigagĩthũke tondũ bado cigĩkoragwo cirĩ njega. Good. Thank you mũno chairman. Rĩu kwenda uge ũhoro tondũ ithaa rĩthiĩte mũno nĩ thaa 2:30 nĩgetha Njoroge nake makorwo na ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ nĩ mũtaarani rĩu ũkiugaga ũhoro angĩkorwo he ũndũ itanakũria angĩkorwo he ũndũ kwenda kwĩra andũ aya akwa rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmarĩrie tũrererwo nĩ makĩria mandũ milioni 7 acio nĩ ingĩ nĩ rũĩ acio nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mbere ati thirikari nĩ irageria nĩ iraruta wĩra na no mwaka ũmwe rĩu mũthiru na koguo twĩna mĩaka ĩngĩ na mwena wa health ni president nĩ augire no nginya arainice mwena ũcio na nĩkĩo ũronire nginya NHIF agĩthondekerwo nginya structure njerũ ya ũrĩa mbeca ciriũkaga na ũrĩa ĩtungatagĩra mũndũ atĩ ona ũngĩgĩa accident na emergency thibitarĩ ndĩrĩkwĩraga atĩ ndũngĩthondekerwo hau tondũ hena kĩgĩna gĩkĩrĩtwo nĩ treasury kĩu ona tiyo rĩrutaga atĩ mbeca cirĩũkaga thĩinĩ kuma treasury cia gũtigĩrĩra atĩ nĩwathondekwo. Woka mwena wa KEMSA ni president nĩ anjĩraga atĩ ndigĩrĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe teka ndigĩrĩre atĩ gũtirĩ ndawa ciraga kũrĩa KEMSA na gũtirĩ na ungumania ũcio tondũ we bata nĩ atĩ delivery ya ndawa. Then woka ũhoro ũcio wa primary health care na nĩ hau nĩho rĩu atwĩkĩrĩte mũno atĩ nĩ ũronire nginya CHVs nĩ tũramahe kits atĩ tũtigĩrĩre CHV account ciothe mena kiti atĩ nĩ makũhota gũkorwo magĩthiĩ handũ magagũthima na mageka marĩa mangĩ mothe. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ tũhe thirikari kahinda ga kũruta wĩra ũcio na o hau hangĩ tũkwarĩtie mwena wa siasa ndũngĩkorwo wĩ shareholder na ndũrenda siasa na kana ndũrenda gũbanga siasa njega koguo ithuĩ tũgĩka siasa ya kũrora bũrũri tucoke tũririkane nginya siasa ya gũkũ Nairobi tũtigĩrĩre atĩ Nairobi nĩ twamĩcokia moko-inĩ maitũ. Asante. Thank you mũno chairman na hagũcira nĩ ũĩ gũcira utanoka siasa-inĩ wakoragwo ndakoragwo ndai mũbengi arĩ mũbengi ndai mũbengi we banka ndĩ banka na bengi ciothe watongoragia no faida theri no faida na ũngĩrĩ cukuru ndagĩcokire nginya no tũragĩthoma na tũgĩka maũndũ mangĩ na biacara na maũndũ maingĩ na mĩbango mĩega ya rũciũ nĩ ũroneka ndĩrageria tuone ũrĩa ithuothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ nĩ witũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twĩhokeirwo na ngoria rĩ tondũ ndiĩ ndakora campaign ũgĩka rĩ ndiahotire kumĩra mũno rĩ ũguo noguo waragĩria andũ campaign-inĩ tũhoreire tũtirumanaga no thĩinĩ wa social media tũkĩmarumaga hanini no gũkũ tũtirumanaga. Sawa. Thank you Irungu Nyakera chairman wa KEMSA mwĩroreri titagũkũ kuma. Asante.